Atenie kokila ogua. Dire na ugen kukiroa. Na thutha wa ndeto gũkiumbũranio nĩ Karen Nyamũ rĩrĩa araĩkĩrĩrwo akiuga atĩ rĩu Samindo arĩ kũrĩa USA gũthiĩ gũcerera ciana ciake oro hamwe na mũtumia wake wa mbere Eddie Nderitũ, nĩ tũronire Eddie akĩreact ndeto ici na marakara maingĩ mũno, na arakorwo agĩcokeria Karen na kũmwĩra atĩ agĩtige kĩnua mbagĩ. Arakorirwo akĩmũcokeria na njĩra ya rwĩmbo rwa kũruga wa Wanjiku rũrĩa rũrakĩrwo atĩ tumia kanua kau kĩnua mbagĩ, ndeto ciakwa ndũciũĩ, na atĩ wathiĩ na mbere na kwaria ndeto ciakwa kanua kau nĩ ngũgatuma. Eddie Nderitũ akĩoneka ciugo citarakĩrekagĩria Karen thutha wa Karen kumbũrania na kuga Samindo akĩrĩ bũrũri-inĩ wa USA kũmona, na Eddie ndarakĩonekaga ta arakĩendaga hihi ndeto icio ikiume kũrĩ mũingĩ. Eddie mũhũthĩri ũmwe wa TikTok na ũrĩa ũkĩkaine mũno gũkũ gĩkũyũ-inĩ ũrĩa wĩtagwo Bote Njogu, tũronire agĩkaga video karĩa karathira viral mũno agĩkĩhũrĩra thimũ atĩ Barnes Salon agĩkĩmũria atĩ kana hihi Samindo nĩ ma nĩ akĩrĩkĩte gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA gũcerera Eddie na ciana ciake. Na gathimũ-inĩ kau nĩho ngwenda ũthikĩrĩrie ũrĩa arakorirwo akĩmũria atĩ Samindo e rũraya rũu maheni arakoma kũ, marakoma hamwe kũu, andũ acio nĩ ngoma matũthimaga nĩ ciana arokire kuona mũtumia we nĩ aroneka nĩ mũkenu we onake nĩ mũndũ ũyũ gũka hihi tũmakĩte karagĩthire gatatũ irĩte rĩu mũtumia na nĩ wake rĩ matiposti mbica o rĩmwe nĩ maretigĩra nĩ ũgũkĩnjĩra we tũkwaria. Na thutha wa gavideo kau Barnes rĩu nĩ aronekire gũkorwo akĩenda gũcokeria Bote Njogu na ciugo iria arakĩmũcokeria nake nacio aracokirie thuru karwĩmbo agĩkiuga atĩ rĩu nĩ ta Samindo arakĩina rwĩmbo rĩu, akĩra Karen Nyamũ atĩ ndingĩkũiganania na mũtumia wa mbũri, na hihi rwĩmbo rũrũ rũragĩkorwo ngĩkuonia rũrĩa Barnes aragĩkorirwo agĩcokeria Bote Njogu rũrakĩonania hadharani atĩ rĩu Samindo nĩ ma akĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA. Ngwenda ũthikĩrĩria na wĩiguĩre. Mũtumia